Matunda marĩ kĩguni kĩnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Matunda nĩ maheaga mwĩrĩ waku hinya wa kũrũa na mĩrimũ mangĩrĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thĩna wa kũimba nda ũrehagwo nĩ kũrĩa irio ciĩna maguta maingĩ marĩa mathingaga mĩkiha ya mwĩrĩ ũndũ ũmwe na kũrĩa irio nyingĩ. Matunda marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩguo kũnina thĩna wa kũimba nda nĩ mananathi, macungwa, kũnyua maĩ ma ndimũ, marigũ meru, ũndũ ũmwe na mababaĩ. Na ũngĩkorwo na thĩna wa kũmĩrwo nĩ kĩoro, wagĩrĩire nĩ kũrĩa macungwa, mĩciri mĩkarange, matharũ mũthemba wa spinach, mũcere ũrĩa ũteithagia kũnina thĩna ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 40%, kũnyua maĩ ma kĩruma, kũnyua maĩ maingĩ matheru, ũndũ ũmwe na kũnyua iria rĩa yogurt. Thĩna ũngĩ ũrĩa umanaga na mathĩna ma nda nĩ rĩrĩa mwĩrĩ waku ũremetwo nĩ gũthĩa irio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa wagũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ, wagĩrĩire nĩ kũrĩa marigũ meru, mbera, maembe, mababaĩ na iria rĩa yogurt. Na ũngĩrĩa irio cigũthũkĩre nda, no ũtinangie nyanya njĩru, ũitĩrĩrie maĩ ma ndimũ kana ũthĩe mbegũ cia mababaĩ, cunga maĩ macio, ũcoke ũmanyue na thutha wa ndagĩka 30 thĩna ũcio ũgakorwo ũthirĩte. Tũgĩkũngũagĩra thigũkũ o ũndũ ũmwe na mwaka mwerũ, nĩ wega kũbacĩrĩra mĩrĩre yaku nĩguo kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wagunĩka na matunda marĩa ũngĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa nda. Nĩ tabarĩra-inĩ ya Riri na Ũgima kuma ceceni ya Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.